Yes, Ndirangu. Yes. Wale watura no thayo. Kwina thayo. Shwa Ndirangu ni mwega. Maitu bitu no mega na uru. Njirire riu akinyetie miaka igana riake? Ena 126 riu. Au 126. 126. He. Na by the way cio ne maitu. Ne maitu. Ne maitu ria keri. Ni ruta wira mwega nawe Ngai agakuhe 130. Ngai korotwe kaguo niguo twendaga. To ni akurathimaga muno. Na andu ingi ndiona matingenda gutwirwo matane kuira ngoro. Niguo. Well done. Kau niko irathimo ciumaga. She's a lovely woman. Thank you. Asante sana. First things first, tondu ndina mawakiri. Niki kurathie na mbere ni ndironete kairitu karia getagwo mheshimiwa Kabesti karia kaitu getagwo atia? Kariko Nyawira. Anjethete aranjikirie WhatsApp. No weekend yakwa ndirari top wega. Ni undu wa gukinoga na maundu matiganite. Niguo. What's going on? Bring me up to speed. Kwani muthenya wa Friday. My sister akihurira my sister munini gwitu. Friday no ithu turagambaga kuria Thika. I mean Kikuyu. Muthenya ucio. My sister akihurira thimu akiriraga. Akijira ati mwana ni akua. Ngai. Ngimuria mwana uragwo niki. Okay, giona riu ndarahe information iwe tondu no kurira ariraga. So riu ndahurire maini maikaraga nake. Ngimuhurira niwe riu nake ngimuhurira no kurira ariraga. Akijira aterwo mwana ni akuire. Your sister etagwo atia? My sister etagwo Jane Mwangi. Riu maini icio akijira ati mwana ati ahurwo thimu erwo mwana ni akuire. So riu ngiona riu acio tondu ni kurira mararera ri. Kindu kiria gikika ni jethe namba ya cukuru. Nigetha mani update kimenye what happened. Kiamba ngiheo namba ya class wa mwana. Etagwo Maureen. Maureen Achieng. Akimuhurira thimu. Akijira ati mwana arwarire. Arwara amutwara thibitari. Amutiga thibitari atiga akua acoka cukuru. Ngimuria atiriri ni uniformire nyuma aciari ake akijira aca. So ni ngitigana nake. Then ngihurira ithe wa mwana riu akihurira. Akijira we ari kapedo. Akijira ati ni ahurirwo ni principal. Ero mwana ati ni akuire ati mwana aguire demu ati aguire fish pod-ini. So ngimira he namba yake. Tondu nyinyu no kurira murarira ri. Ni nigetha ngihote kumenya information what happened to the photofiles. Ngihurira principal cio wa Girigiri Hill School. Akijira information iria ari nayo ya mwana ri. Mundu uri angihe no ithe wa mwana. Ithe wa mwana kana nyina mwana. So gitigana nake gicoka hari ithe ngimuhurira ningi. Akijira ati amwira ati mwana aguire fish pod. Na mwana akua. Riu ni immediate ndathire utuku daumire nyiri kindu thinacara-ini. So ngithie riu iyo kiroko ri Saturday. Saturday ri. Riu tukirokanira nao tukiamba tugithie cukuru. Tugikora principal. Principal agitwira ati na mucemanio wa kuhinga cukuru. Na mucemanio ucio awambiriirie thaa 5. Riu ati akiengage ciana hau thaa 5 za ndeka kindu 20 ri. Nirio oragia ciana kana nicio yarutani ao. Riu ciana thare ciugaga tisha Maureen ako wapi. Kumbe hindi ati tisha Maureen athire gwetha mwana uyu ati urire. Kongo principal hindi ria acokire arikia mucemanio acoka wabici ri. Ati secretary wake akimwira he mwana woneka fish pod-ini. Akiuma nja na kuma fish pod-ini haria ri na haria office yake ri. It is only 5 meters. Akijira riu ati athire agikora mwana akomete mai-ini. Arorete nada. Ati akioya mwana akigeria kumuriukia. That is the language iria huthirire. Ageria kumuriukia ati riu ni mwana ndareka atiri. Riu ni mwana ndarokira ri akimutwara thibitari.
ko mwana akwirire no ngemuria tirindi agikorwo mwana uyu orite kuma o thaa 5 na kindu ndagika 20 na mamuonire fish pond ile kindu thaa 7 na nuthu ri ni mwana uriku ona ni mundu uriku uyu ungikorwo mai-ini for 3 hours acoke atuike ati mundu ucio ari muoyo so akijira ndamuria ciuria icio ngiona ni arabia kwigurukia so mimi nikaachana na yeye luto gemena no nginya twike postmortem tugika postmortem ya mwana twika postmortem ya mwana ndagitari akiuga ati mwana ni riera agire niki gia kosire riera ria mwana agukorwo atekuhuhia tondu korwo mwana uyu akigwete fish pond ni ugu maugaga ri mwana eko postmortem ena mai ndai na mai ona itatona rimwe hatiri irio iria atumurwo nda yake iria ingiraga irio iria arite kiroko no cio ciari thine wa ndeo ya mwana wakeri atumurwo nda tondu fish pond no nirakinunga ri nda ya mwana ni kunungia ngianungire ko yari kio koko akurire fish pond ni ugo ni kuonania mwana ucio akuire arehirwo fish pond ni already ari muku kodrori aterere koguo postmortem ni njikene konania ndari na mai tiko drown ndari kuringana na ndari akiuga ri augaga ni kunduroni no ngimuria atiriri aiko ni kunduroni andurunire ri aregire kunyua mai niki tondu agikorwo ni kunduroni andurunire ni abatie gukorwo yake korwo ina mai no tondu arehetwo hau already ari mukuri nikio nda yake tai na mai kogo marauga ageterera ni undu wa choking ni undu wa ki second okay matia twendire kuri madesa da twendire ati niki giatumire no ugire mwana ni riera agire wakere musonguri atiriri mwana ukinya kahinda ni ethireire mundu ethiagira kahinda ni ruo kinya kahinda mwana ni ethireire kahinda niki second ndari hau fish pond ni yori fish pond ni well secured ni jirigire na meshi waya igacoke gekiro kihingo gia juma na gikahingo na kufuri haya kule ciana ici thomagira ri ni kuhinge wega na gugekirwo cuma undu mwana atangiruga kai mwana ucio angikorwo ari Spiderman ati ndikuruga arugire kingira fish pond ni okay ona nituge ni arugire ndirakoria atiriri ni arakorirwe na mai tondu ni akinyuite mai kuma thaa 5 nginya thaa 7 ndarari na itatona rimwe ria mai ndarari na principal ni aregire gutunengera nguo cia mwana kigoti na iratu cia mwana ayona t-shirt na shirt na mufuto wow it is very sad. How old is the baby? 3 years. Play group. Aterare na 3 years? 3 years. Akoto igira kile bebe kile play group yo. Play group dage kiruga fence ile ndironire mwikirite Facebook. Hawezi. 3 years is very young. Alafu nona leo principal na mwalimu maraheana a different story. Kamara muitire kana niki marekire hihima. Andocio no nginya korwo ni mapandicire mwana ucio na njira njuru muno mwana ucio. Mundu marakinya gwithira kahinda ri. Mundu ethiagira kahinda ni tondu wa ruo. No ririkane muso kesi ino ti ya mbere. Ino ni kesi ya gatatu. Ate ya gatatu shukuru the same. The same school ni kesi ya gatatu. Weka atia ciana gukwira kuo. Ciana gukwira kuo. Ai, what are you talking about? Yes. Mashira mangi ni mariko. Ino ni kesi no ciana kura githemba kiu antu katega cia gwa fish pond ni. Ni yake ndege thikuo. Ona ti fish pond ni ndina he mwalimu wathomithagia ku aradomire screenshot aranyandikira uria wothe meretwo hindi wengi kana kauga akuite mahingirirwe makiro matikai na media na hanini na nikio kiatumaga kunyone kinyaya ni maragiria arutani kubaria ndurabatara kesi no investigate na njira nene muno nginya tumenye niki kiroragire mwana tondu maici sta ngoro yake ndikahona ni abatara closure niki kioragire mwana wake. 3 years is very young. 3 years mwana munini norauga ate agire thaa 5 kuma thaa 5 onekire thaa 7 na nyina thimu ya mbere kuhurirwo ahurirwo thaa 8 na ndagika 21 no na akoma mai ni kuma thaa 5 nginya thaa 7 postmortem mwikona ni ndari na mai definitely no ndari na mai ona ni mungerirwo mikihe achokwo ni mai
Riu urorete kou? Riu ni ku ndorete. Muri murona gacira? Riu andu twaria rithio. Tondu kindu kia mbere ri wona kinya thaici uguo gutire mundu unyitetwo kuga atiri kioragire mwana tondu riu management ya cukuru ri riu kinya maihoirie borithi ku ati cukuru ndiraingirwo. The management ya cukuru ndirakingirwo niki na mwana ni agire kugire maragiria marete bunjo muno ona maihoirie borithi ku. Koguo inyuĩ rĩu o ũrĩa mũrenda gwĩka mwana wanyu ndarĩ na bata, management ya cukuru nĩyo ĩna bata. Imagine. Cukuru ĩyo ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Gilgil Hill School. Gilgil Hill School. Hey. 3-year-old is, oh my God. Imagine. Mwana ũtararĩ kinya na homa. Muthoingi kuonia mbica cia mwana ucio iria ahurirwo hindi iyo agitwarwo cukuru ri ndungitikia mwana wale na gikeno no after 2 hours or 3 hours ati mwana ni akua ondoririe principal ucio ngimuria how comes ungijira ati mwana orete kuma thaa 5 oneka thaa 7. That's carelessness. Mwana wa miaka 3. Second, ona kiuria ni giki mwana ngirwara cukuru ri the first person to be ofara communicate ro ni muciari wa mwana kero mwana ni arwara atoro thibitari kuna muciari akatengera gakuo how comes ati mwalimu wa turaga ati matigire mwana akuo na agicoka cukuru tari ndori aterere gukinya kuo mucoke mufoterere the postmortem erauga ni kwaga riera gwa guitwo they can go deeper ni guitwo agire riera atia ni kuhurwo aringirwo akiringika akiaga riera ni guitwo kana what happened really? One adu hae na gathina tondu wa mbere mundu ucio pathologist okari mokire na arutani ya cukuru na niyo wonia makingatwo ku mokire na arutani ya cukuru niki arutani ya cukuru mekaga na ndagitari niki mekaga na ndagitari postmortem ndigicokerwo handu mwina pathologist wanyu alafu sasa okay naona thiro wale munene uyu mwana mesita hiki tuna muitheramu so ni waislamu tokana gathikirwo muthenya ucio ge kogo ni kathike but kafato thikurie no tumenye niki kioragire mwana mso kafato thikurie no tumenye niki kioragire tondu maicita ngoro yake ndikahona atoe niki kioragire mwana wake kogo no guturenda kumenya niki kioragire mwana nyona ndiramba kuigwa ati ni gukwirire ciana ingi thukuru iyo one mwana wa gatatu mwathani Ngai namuso tondu Ngai ni akuhete gwitikirika Ngai ni akuhete gwitika ni uthikagiririo ni wega mama cukuru nyingi urakora mwana akua andu makegwatia fish pond makegwatia swimming pool necihingo thiini wa cukuru tondu icio ciana nyingi cigukua agikwa mwana wa gatatu ri rucio twi tukahanika atia hindi ingi leke mwana tuike wa mwisho gukwira cukuru iyo. I hear you, Ndirangu. It's very sad. It's very sad. Mwana ukua ni mkaidi tukauga ito ria kaigwira tha muno gati agire chance ya kuona mami akuire kari ka mieri 3 gati agire chance ya kuona mami riu ndiri agia mwana uri agia turakenagira nake ucio ni akuona njire taramenyeka. I'm so sorry my dear. Adocio ni mwana maraturagire mwana maraikia maini maugagete mwana ndire mai maroragire ni mwana uri no uyu ona mundu mugima ona ndura mohe gucimu muno ndungikara maini mathaa 3 acoke ume ari muoyo ni mwana no ucio. I'm so sorry my dear. Kinya shukuru kinya varavara kinya shukuru na nitogikara tukirumagirira horo ucio niguo. Pole sana my dear. Thank you so much. God bless you so much. Not to worry. Hey, Wakiri no igwa horo ucio ria wi serious. It's true. There's another baby who died. Ndirakuigwa microphone ini. No, I'm saying it's true. Kuri mwana ungi wakwirire ku 2008. Okay. Na rwari rugano runene muno na aciari acio mari na kigiriko kinene ota kiu Ndirangu mena kio.
na njuge pole sana kuri Ndirangu na family yao. Ndirangu ni mũrata wakwa, mwanake wa kũrĩa Kieni. Arĩ PA wa kanini kega. Yeah. It's a very very sad story. Ũhoro wa mwana gũkuĩra cukuru, mwana ũtauma mũrwaru na ndaramenyeka ũrĩa akuire, especially kũigua atĩ arakorirwe mũkuũ na mũciari ndanamenya kũrwara, cukuru ndĩnamenya, nĩ mwarimũ ũrauga akiumire mũciĩ atarĩ mũrwaru. It's a very serious issue. Agacoka agĩkwo postmortem ndauma na maĩ. Tondũ nakorwo nĩ kũhũra mwana rĩ, mwana mĩaka 3 no akĩhũrwo cukuru kweli. Surely. It's a very serious issue. Nĩ mahũraga tiga kuona tarĩ ithako. They do. Ucio no korirwo mũndũ rarĩ na intention ya kũraga mwana. Tondũ arabati mwana ũcio agĩtarũrwo korwo ena maĩ mũno. Yes. So but again the issue of safety cia macukuru nĩ issue kũbatara kũrorwo makĩria na to macukuru tarĩ cukuru tocio wa Gilgil Hills nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ makĩrĩ na thĩna ũcio wa safety. Ciana ingĩ ũngĩ and nothing happens. What is the government doing about that? Because cukuru ũcio minister mabati gũkorwo me kũu kwambe gwĩkwo investigation ya mwana wa mbere na wa kerĩ na ũyũ nĩ atĩ nĩ wa gatatũ. No, nĩ tũgũtindĩka ũhoro ũcio na ithuĩ nginyagia mbunge nĩ tũgũtindĩka. Yeah. Is an issue tũkuoya tondũ wa safety issues na ciana iria ingĩ nacio igũtuĩkaga ciaragwo nĩ ngari. Nĩ ndikahe mwana wĩrĩga kũragwo nĩ ngari Umoja. Aumĩte cukuru akĩragwo nĩ ngari, ciana ingĩ igakuĩra swimming pool. Maũndũ megiĩ safety ya ciana nĩ maũndũ mekũbatara gũkorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno tondũ mwana ndarĩ defense yake nĩ mũndũ ũrĩa mũgima. Koguo mwana hĩndĩ ciothe waheo custody yake, kana nĩ cukuru kana nĩ fun places, no nginyagia mũndũ a make sure nĩ aheana safety na guarantee safety ya mwana ũcio hatarĩ itherũ. It's a very serious issue. Yeah. And pole sana to the family. It is very sad.